of health in the Big Four agenda. Guthomwo kwa mbajeti ya mahuthiro ma mbeca cia mwaka wa 2019 na 2020 thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gũtiũkĩte na riboti njega kũrĩ arĩa maigaga ngari ciao gatagatĩ ga taũni. Thirikari ya kaunti no rĩu nĩ yendekithitie kuongerera marihi maya ma parking kuma ciringi 200 nginyagia ciringi 300 kwanjĩrĩria mweri ũkĩte. The reduction in parking fees from 300 to 200 for on-street parking was the cornerstone of the amendments last year, and the same has drastically reduced revenue collections from daily parkings and increased congestion within the CBD. Marihi maya no mo makoretwo makĩrĩhio hau gabere mbere ya Dithemba ya mwaka mũthiru, mbere ya watho wa kaunti wĩgiĩ kigina kũhetũkio ũrĩa wanyihirie marihi maya nginyagia ciringi 200. Bunge ya kaunti no akiuga atĩ itanya rĩarĩ kũnyihiria ene ngari ngarama nene ĩrĩa yamagũmĩire ihinda-inĩ rĩu, makĩria nĩ ũndũ wa nyongerera ya igoti rĩa maguta, no rita rĩrĩ gĩtũmi gĩa gũcokerera marihi ma tene gĩgĩcenjia. To solve this twin problems and to test the elasticity of demand for county parking services, I have proposed a review of the parking fees. Thogora wa marihi ma parking gũkũ Nairobi ũkoretwo ũgĩcenjio, kuona mbere ya mwaka wa 2013 marihi maya marĩ ciringi 140, no ona thengia wa marihi maya kuongererwo nginyagia ciringi 300, mbeca iria ciarogotagwo citiongererekire, na rĩu Gavana Mike Sonko akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra ũtungata nĩ wagacĩra Nairobi. Last month, the county terminated its contract with Jambo Pay for revenue collection and has now directed efforts towards rolling out an effective internal revenue management system devoid of manipulation and full back-end controls. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mahetwo ũritũ mũnene thĩinĩ wa bajeti ya ciringi birioni 7.4 nĩ ũkui, ũrĩa ũheirwo ciringi birioni 3.6, ciringi birioni 2.7 cia marĩa matũrigicĩirie na maĩ, gũkũ kaunti no ĩgĩtanya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũrogota igoti rĩa mũigana wa ciringi birioni 17.3, ene ngari magĩtanywo gũcangĩra na njĩra nene harĩ igoti rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.